Ndumiriri ya kuhuruka kwa uria wari mutongoria wa keeri wa bururi Daniel Arap Moi irekereirio ni mutongoria wa bururi Muringi wa Kenyatta rucini rwa umuthi. Mwaria wa nyumba ya keeri Njiru augite mutigairi Daniel Arap Moi arakoretwo akirigitirwo thibitari-ini wa Nairobi kuma mweri wa 10 mwaka muhituku nginyagia kuhuruka gwake. Moi anakorwo akigomirwo ni Ndwari mahinda kwa mahinda guku ugima wake wa mwiri ukigia na miambato na mikuroko kuma o hindi ya wathani wake ta mutongoria wa bururi. Mwaka-ini wa 2017 mweri wa mbere, mutigairi Daniel Arap Moi ni athinjirwo iru thibitari-ini wa Aga thutha wa iru riake kugia na thina kumana na mutino wa barabara mwaka-ini wa 2006. Kuri mwaka-ini wa 2018 mweri-ini wa gatatu, ni atwarirwo thibitari guthurimwo iru bururi-ini wa Israel ni muruwe Gideon Moi na ndagitari wake David Silverstein. Na o mwaka-ini ucio agicokio thibitari wa Nairobi na thina ucio wa iru na agikoma. Kuringana na Njiru, kwa ihinda ria miaka 3 ugima wa mwiri wa mutigairi Daniel Arap Moi urakoretwo githarara kuma kuhuthira mucuguma nginyagia kuremwo ni guthie na maguru make. Ni gwakoretwo gukirikana ati mutigairi Daniel Arap Moi ni akomete thibitari wa Nairobi mweri wa 10 mwaka muhituku. Ede mwaria wa nyumba ya keeri Njiru akiregana na ugi ucio. Mutigairi Daniel Arap Moi atiga ciana 7 nicio Seneta wa Baringo Daniel Moi, Mubunge wa Rongai Raymond Moi, Jennifer Jemutai, June Moi, Philip Moi, John Mark Moi na Doris Moi. Bururi-ini worwo ni njamba igutureririkanago ni wirutiri wayo hari kuhunjia ndumiriri ya thayu, urumwe na wendo. Daniel Arap Moi urohuruka kwega kuraga. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.